Kanitha-inĩ wa PCEA Juja nĩkuo mũtungatĩri Michael Gĩchũhĩ arutĩire mũtongoria wa bũrũri William Ruto mahĩtia, akiuga akoretwo akĩhũthĩra ciugo citarĩ na ũtongoria gũkĩrĩra ang'etheri ake kĩũteti. Nĩ atĩ ũhoro wa irumi iria tũrona ikĩrumano ona ciambĩrĩirie na mũtongoria wa bũrũri, ithuĩ ta kanitha nĩ tũkwenda kuga ti wega, nĩ atige ũhoro wa kũrumana. Gũtirĩ mũndũ wombirwo nĩ Ngai ũtarĩ hakiri na ũtarĩ na meciria marĩa mũndũ eciragia namo. Na ningĩ ũhoro naguo wa ũhoro wa ciĩranĩro iria ciĩranĩrwo nĩ thirikari, ithuĩ ta kanitha tũngĩenda igakoragwo ikĩhingio nĩgetha gũtige kũhanaga ta andũ mararingĩrĩrio na kuonererio maũndũ marora o matiramona. Ihinda-inĩ rĩu mbeũ njĩthĩ makĩũrio gwĩtĩkĩra kwĩyumĩria na kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. No twende ona arĩa mangĩheo kamweke gũtongoria bũrũri-inĩ ũyũ, tondũ nĩ tũrona kũrĩa twerekeire. Ũtongoria to andũ arĩa akũrũ, ona arĩa ethĩ maheo mweke merirĩrie gũtuĩka cionereria njega, tondũ rĩrĩ nĩ ihenya na rĩthiaga rĩkĩnenganagĩrĩrio kamũtĩ. Aya nini, about 8 million of them did not vote last year, 2022. They didn't vote. Now we are talking of maybe about 15 million. We need those people more kura, because they can make a difference. Because by not voting, they voted for the wrong person. Maugĩte ũũ hĩndĩ ya igongona rĩa gũkũngũĩra kũhurũka wĩra kwa Elder Erastus Gĩchũhĩ. Mũthenya ũyũ nĩ wangenia mũno mũthenya wa retirement yangenia nĩ ũrĩa mũtungatĩri amitwarithia kĩgongona gĩa thakara, na ngwenda kũmwĩra gũtikorwo na ritaje ya retirement as such, nĩ mũtungatĩri wĩthondekagĩra. Rĩu agĩthondeka ũkona Elder nĩ anengerwo arĩa retired akauma hau akacokerio family, and that is very crucial for us, tondũ rĩu harĩa waumire nĩho mũndũ acokagio. President William Ruto akoretwo agĩcinũra na kũhũthĩra ciugo nditũ akĩrongoreria ang'etheri ake a kĩũteti, ũndũ ũrĩa wonekete kũraraka kanitha makĩũria atongoria kũhũthĩra ciugo citarĩ na irumi. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV kanitha-inĩ wa PCEA Juja, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.